Mathaa manini tu thutha wa madagĩtarĩ gũtabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kiambu makimenereria gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ kwaga kũhingia ũiguano wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte madagĩtarĩ aya makorwo marĩ mũgomo-inĩ kwa makĩria ma mĩeri ĩna rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa ma MCA maugĩte nĩ marecũrania gũtemania ndereti ya kũhagũra gavana Wamatangi. Gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ na kĩngĩtũma mũndũ aigue no arehe kinyohoro wa impeachment agikorwo muoyo wa mundu ni urora tondu ithuĩ ara tuthuritwo ni andu acio mangĩkua ri tugathurwo no 2027 koguo handu mundu muoyo wa mundu rahutio we wa mundu mugima we wa muyuthi we wa mwana oro wa impeachment goka ni undu muhuthu muno ndigwicire he mundu ngirituhirwo ni ku impeach mundu angĩkorwo ni araremwo ni kugitira muoyo. Baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu na viongozi wengine wanasimama na haki yenu. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti. Matongoretio ni MCA wa Muguga Kamau Thũmbĩ maugĩte gavana Wamatangi ni aremetwo kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na aikari a Kiambu nĩo maratangĩka. Kũngĩaga solution tũroiga within 7 days nĩ tũgũikara thĩ twaranĩrie twĩrane the way forward. Ona kũngĩkinya handũ twaguo kũrerwo atĩ no twandĩkĩre kinya president tũmũ petition atĩ health sector thĩinĩ wa Kiambu to nĩ ĩronekana tũrakinya handũ tũkahana twaremwo the national government ma take over. Ona kiria kiratumakia muno na gĩgaturakaria muno ni kuona gavana akinyururia aikari a Kiambu agithiururuka akiuragia ati tuburi turia ciana cirathikirwo twiha. Reke ngwire gavana mwana wa muthenya umwe kana mwana munini okoro ndui tondu ringi uthiaga private hospital matigagwo thibitari mwana agitiga muciari wake mwana munini wa guciarwo atigagwo thibitari koguo wenda kumenya tuburi twa ciana tu kuria ciri thiuria ndagĩtarĩ yaku. Makiuga bunge ya kaunti ndĩgwĩtĩkĩra mĩoyo ya aikari a Kiambu ĩgucanĩrio nĩ gavana na madagĩtarĩ marĩ mũgomo. Na ningĩ kĩeha gitũ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũhakikisha kwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Kiambu arĩ we Wamatangi nĩ atiganire na ũhoro ũcio aingĩrĩra siasa. Wamatangi nĩ tũgũkũria tiga gũthaka siasa na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Atĩ gavana wa Kiambu muoyo wĩna bata, gavana wa Kiambu we no uhote gutwara mwana waku private hospital na kũrĩa guothe ũngĩenda kũmũtwara no kũrĩ andũ arĩa matuthurire andũ aingĩ matangĩhota gũtwara ciana ciao thĩinĩ wa private hospital. Kwa tũgagĩkũria gavana ũnyihe hanini wĩikũrũke thĩ hanini na inyuĩ marigĩtarĩ the same mũikũrũke thĩ hanini mũgĩe na kwaranĩria. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.